Ceceni ino ya borithi ya Pangani gũkũ Nairobi nĩkuo Robert Mũrĩithi Mũriũki ahingĩrirwo ũtukũ wa kana ga kiumia kĩhĩtũku kumana na mahĩtia ma kuna watho wa curfew, kũrĩa acokire kũhingũrĩrwo thitango mũthĩ wa gatano igoti-inĩ rĩa Makandara na akĩhũrwo faini ya ciringi 200 kana kĩoho gĩa thikũ 7 njera. Kũringana na andũ a nyũmba, Mũrĩithi ndarĩ na mbeca iria ciendekanaga na gũtirĩ mũndũ warĩ na ũmenyo wa kana nĩ mũnyite, na ũguo arabataranagia atũmĩkĩre kĩoho gĩa thikũ 7, ũndũ ũrĩa uma wambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrĩa harĩa cionekeire, harĩa mũndũ onekeire rĩ, mathaa ma kũrĩha ithaa rĩko nĩ rĩathira rĩa kĩrĩa rĩa gũthiĩ Makandara, ithaa rĩko nĩ rĩathira. Rĩu nĩho tũracoka rĩu gũtitereire mũthenya wa Monday nĩrĩo tũgathiĩ kũmũrĩhĩra rĩ, arĩ ũguo na nĩguo mũthĩ rĩ, tũrakorirwo nĩ riboti atĩ Robert Mũrĩithi ndarĩ ho na akuĩrĩire kũu station thĩinĩ. Mũthenya wa ira nĩrĩo andũ a bamĩrĩ maranyitire ndũmĩrĩri kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia kuonania atĩ Mũrĩithi nĩ mũkuũ, na hau maroya ikinya rĩa gwĩkinyia ceceni-inĩ ino ya borithi, no matinahota kwamũkĩra ndũmĩrĩri nginyanĩru, na kũringana nao marerirwo no mambire marĩhe faini ĩrĩa Mũrĩithi ahũrĩtwo nĩguo mahote gũtarĩrio kũrĩa arĩ. Gũthiĩ banga-inĩ ndĩraheirwo karatathi gaka, thiĩ ngamũrĩhĩre faini ya ciringi 200. No rĩu social media raiga emotion. Thutha wa kũinio gĩcandĩ na gũte mwĩhoko, ũmũthĩ naguo maroka mocarĩ-inĩ nene ya City gũkũ Nairobi na mahota gũkũrana mwĩrĩ wa Mũrĩithi ũrĩa maugĩte mbere ya kuĩte nĩ aroneka nĩ aratũngĩtio mbara njũru, amu nginyagia nĩ mune kũgũrũ kũmwe, ũthiũ naguo ũkĩoneka ũrĩ na nguraro njũru na wũimbo. Rĩu borithi ithuĩ matirĩ maretĩkĩra gũtwĩra Mũrĩithi nĩ mũkuũ. Ithuĩ ũhoro ũcio tũroneire YouTube, video ĩ hau ĩkĩrĩtwo. Rĩu nĩguo tũrenda thirikari ĩingĩrĩre, tũkĩmenye atĩrĩrĩ, tũrĩkĩnyitagwo nĩ mathaa ma curfew tũgakĩũragwo. Ũngĩkorwo tũtigũkĩũragwo nĩ corona rĩ, tũkĩũragwo nĩ arĩa maratũrinda rĩ, rĩu tũrorete nakũ? Curfew nĩ yaki. Kũringana nao, ũyũ nĩ ũndũ mataratanyĩte ũkorwo ũkĩhanĩkĩra mwana wao, amu nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra wake wa kwendia makara mwena wa Ngara, na mahĩtia make ma kuna watho matirakinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũtũngio gĩkuũ kĩa mũthemba ũcio, magĩkũĩra Mũrĩithi aya gũkorwo nĩ kũragwo aroragirwo arĩ moko-inĩ ma borithi. Ona kũrĩ ũguo, OCPD ceceni-inĩ ya Pangani Julius Kĩragũ nĩ areganĩte na ndeto atĩ Mũrĩithi nĩ kũragwo aroragirwo, agĩtũtarĩria nĩ kũringĩka aringĩkire arĩ thero na agĩcoka gũkua mbere ya kwamũkĩra ũrigiti, gũkũ agĩtheria atĩ gũtirĩ mbara atũngirio. Kulipa ile shilingi 200. It was on Friday saa 9. So ikawa sasa ndio tumpeleke jela industrial area, lazima tupate zile community warrants kutoka kwa koti, na hazikupatikana, so ikawa akae police station, akae cell mpaka Monday tuamkie ndio tuweze kuprocess those warrants. Lakini jana asubuhi around saa moja hapo na 20 ndio OCS akaambiwa kwamba kuna conflict moja ambaye amecorrupt kwa cell, so akaweza kutolewa nje na wakaita medics wakuja wamuattend, lakini as he was being attended to akakufa, akaaga bahati mbaya. Gũkĩrĩ ũguo, bamĩrĩ ya Mũrĩithi ĩrahoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩkinyĩrwo, kuona kũrĩa arabataraga ũgitĩri nĩguo aratũnganire na gĩkuũ, na rĩu kĩũria kĩrĩa mareyũria, Mũrĩithi arakuĩrĩire atĩa moko-inĩ ma borithi. Ũthuthuria wa postmortem nĩguo bamĩrĩ ya Mũrĩithi yetereire nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake, amu kũringana nao Mũrĩithi akĩnyitwo ndarĩ na thĩna o wothe wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.